Amwe a macibũ arĩa mabutĩtwo wĩra a kaunti ya Kirinyaga nĩ Joseph Muciru wa location ya Thũita, Gilbert Karimi Mũri wa mwena wa Kĩanjege, Peter Mũnene Gĩtari wa location ya Ndũinĩ. Angĩ arĩa mabutĩtwo wĩra nĩ ana a kuma kaunti ya Murang'a, 7 nao a kuma kaunti ya Nyandarua. Kaunti-inĩ ya Nyeri 3 nĩo mabutĩtwo, nakuo kaunti ya Kiambu magabutwo 3. Thirikari ĩkĩranĩra gũthiĩ na mbere na mbara ya kũhũrana na njohi ngananie. Mangiona nĩ alevi maranyua njohi ici magĩrĩirwo nĩ kũmina gũtĩhoteka makorwo maramĩnyua mangi mangi nĩ maramĩrekereria kwao. Mĩthako ya kamarĩ onayo ĩkĩorotwo kuongerereka gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na gũcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũra. Macini cia makĩria ma 200,000 kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩcithũkangĩtio hamwe na mĩtũkũ ya njohi. Taendelea na ni wananchi wenyewe tu wanatuambia those companies ina emanate kwa watu kwamba area yetu imekaa, tumeongea, tumeshindwa, tunapeana report, hakuna kitu inafanyika. Komishona wa gũkũ oigĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria kuona thirikari ndĩkũhe maitho mũndũ wĩhokeirwo wĩra no ndararuta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.